Good morning o hare hothe ore karibu sana thini wa tafarira ya Inoro rucini muthenya wa umuthi ni tariki 18 mweri wa kanana mwaka wa 2025 ngakunyita ugeni o hare hothe ore guku bururi-ini na nja ya bururi. Ino ni tafarira ya Inoro rucini hare hothe ore karibu sana ore ngeni jitagwo njoroge wa githiji na wiki cigire urakimenya gukorwo ndi wika koguo ni ndirakuhoya uhe company yaku nigetha tugitwarane Kamau arathio na mbere na gukienjoy rutha rwake riu ni ndikire haha na ndirakimenya ndikire wika tondu tugikorwo nawe. Karibu sana oringi na twina maingi muno tukuhaririria muthenya wa umuthi ni tugukorwo na governor wa kuria Murang'a etagwo Irungu Kang'ata. Thutha ucio tugukorwo na mundu gwitwo Paul Waiganjo ugukorwo ari umemerekia murihire ithaa ria thaa 2 na nuthu go mathaa ma thaa 2 guo na nuthu. No kama kawaida reke twikira tumenyerete tugukorwo na kindu gitagwo kana tugukorwo oria tumenyerete tugukorwo na kigo gitu kia muthenya wa umuthi na kigo gitu kia muthenya wa umuthi turatumirwo ni mundu gwitwo wa Monica wa Kariobangi South uria ratwira thome thimo 15 kamuhari ka mbere iria raiga atiriri icokio ria uhoreri ni rieheragia mang'uri no kigo kia uru ni kiarahuraga marakara. Giki twina tumiro wa Monica Kariobangi South by the tumiro ni mundu gwitwo Corporal Ben Njiraine uria ratira ati icokio ria uhoreri kana ungicokeria mundu uhoreire ungicokeria mundu uhoreire no ahote kweheria mang'uri no kigo kia uru kiarahuraga marakara. Kindu kio kia Ngai kire ria tutongoria muthenya wa umuthi na ni njoni gwikwira Ngai ni mwega kana tombe tuge Ngai arathime cigo cia kanua gake na ritwa ria kiriture rirathimitwo kana rigocetwo mede na mede ni njui hario kiri uraiga ni gutike gwe kanua gake amen. Ngacoka Ngai kwira Ngai ni mwega ukanjokeria hindi ciothe ndakwira hindi ciothe ukanjira Ngai ni mwega ndakwira na githweri Mungu ni mwema na jua mahali ulipo ni uraiga kila wakati na ndakwira kila wakati yakiuga Mungu ni mwema. God is good yakijira all the time na all the time God is a good. Rekenya bedore maundu maria mekirirwo ngatheti-ini uritu ngatheti-ini wakamira guthomeire mohoro maitu ma muthenya wa umuthi na ngatheti ya The Standard niyo gwambiriria nayo muthenya wa umuthi ire ratwira ati aikorwo gwikindo ikorwo twekigia andu ni insurance kana ni company cia insurance uria cirarega kurihira andu mathie thibitari kana aria mathie thibitari mari arwaru mathie thibitari makarega kurihirwo ni insurance na insurance ici already ni negeretwo mbeca ni county ona gutika watho wa insurance ukoragwo ugite ati angoni company ya angoni worenda guthi kuhe utungata ni insurance ya igima wa mwiri no nginya urihe mbeca no ru kumwe kana urihe mbeca ciothe mbere ona mundu anjitie gutungatwo no ru kuingi urakora county ni irihete mbeca na makaiguanira tugukuriha ringi ona gicunjĩ kia 50 hari igana kana 50% guthie na iguru no ugakora andu aria mathie thibitari kumetaru ndimete patients ndimete arwaru mathie thibitari marakora gutire kindu kana matirathondekwo aingiona kwemwe nginya makwite niguo kumenyithia icio wega fiu niguo kunithia nginya kuria amwe insurance cieto makiria manuthu no andu aria marathie kwamukira urigitani kugerera insurance companies cia andu kiumbe ciramathondeka. Undu cio ngi of course ni muthenya wa ira timu ya Harambee Stars ni rathakaga na timu ya Zambia ngucanio ya mwisho ya gikundi kia A. Ici ni bitikani cia chani dathi na mbere gatatika kana thiini wa mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania na Zanzibar na Kenya ni rahotire ngucanio ya mwisho ya gikundi giki magithaka na Zambia muthenya wa ira na ndironire andu maikore kiharo-ini kia Kasarani maraigaga 2.5 million macio ni mama aria mekirirwo ngatheti-ini ya The Standard ni eno nayo ngatheti ya Daily Nation kira gikirirwo rito no uhoro ucio wa timu ya Harambee Stars kana timu ya mufira wa maguru Harambee Stars iria rerwa atiriri against all odds guti mundu waheaga timu ino kanya igithaka hindi ya gwatukire ikitwo group imwe na Morocco ikio group imwe na Morocco macirite gikombe ki maita meri kio gikundi na DRC Congo nayo icirite maita meri timu ya Zambia na Angola nacio ni thiangite thiini wa bitika ici no Kenya ndiaheagirwo kanya ndui gathaka na Madagascar na riu tukira kwa muthenya wa ira turahotirwo tugirathire guthaka na Tanzania kwao no rito turahotire riu kweta final tugacemania na timu ya Madagascar guko kiharo-ini gia Kasarani. Undu ucio ngi ni arutwo itwara marenda kuingira university marehariria kuingira university makingira university kiuria kira kirorio atiri ni megukorwo na mbeca cia kumathomithia kana ni kwina mbeca cia kumarihira thukuru tondu kuratika university mwiretie makiria nginya ciringi 50,000 nigetha arutwo maingire thiini wa university. Macio ni mamwe ma aria mekirirwo ngatheti-ini tuko tukimamura umuthi kumuramura tugukorwo na mundu witagwo Julius Karithi wa munene ni wa kuma munene wa metha ya mohoro no nie njitagwo Njoroge wa Githiji ngakunyita ugeni o ringi ni ndakwira tugukorwo na ndagitari Irungu Kang'ata uyu ni governor wa county ya Murang'a ithaa ria thaa 1:30 na yo thaa 2:30 tugukorwo tugamirwo ni kambuni ya Brico Homes tugukorwo na CEO wao witagwo Waiganjo Paul. Riu hari okiri kana okiri guku bururi na nja bururi karibu sana ndiracokeria na mohoro maitu ma ithaa riri thitha kahinda gatari coho.
Nwega muno nendo aguthi na mbere guikarania na ithira ke guthomera mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. Timu ya mufira ya arume ya mufira wa maguru Harambee Stars ni irarikirie ngucanio cia gikundi kia A bitikene cia CHAN iri namba imwe na thutha kota Zambia namba imwe kwa noti hari ngucanio ya muthia ya gikundi giki irathakirwo muthenya wa ira kiharoini gia Kasarani guko Nairobi. Bao ya mumwe irafungirwo ni Ryan Wesley Ogam na irateithirie amemba 42 ya timu ino kuinukia ciringi milioni 2.5 iria merirwo ni President William Ruto Jumatatu ya kiumia giki. Mwandĩkĩte wa mohoro wa mathako etagwo Captain Festus Lango na rino horo cio makiria. Rĩrĩ riuma rita rĩa kana rwĩmbo rwa bũrũri wa Kenya kũinwo mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Rita rĩrĩ Kenya ĩkĩharĩria kũingĩra kĩharo-inĩ gũthaka na Zambia. Shabiki wa mbere arĩ President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Akenya megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na njĩra nene nĩguo kwĩyonera timu yao ĩkĩandĩkithia history mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, ona gũtuĩka maitho ma amwe matindire marĩ nenda-inĩ makĩrũmĩrĩra ũrĩa ngucanio ya timu ya Morocco na ya DR Congo ĩgũthiaga na mbere. Kenya na Zambia ciũmanĩirie draw ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Morocco nĩ kuoyete ũtongoria wa bao 2-1 na ĩgatongoria gĩkundi kĩa A na pointi 9, no Kenya ĩgũbataraga o ũhotani wa mũthemba o wothe gũtekũmakania ũrĩa timu ya Morocco na DR Congo igũthiĩ. They have a chance to finish top of their group. Mashabiki matina kuwa ngoro mathire na mbere kugĩrĩria timu yao na mahoya mao macokirio ndagĩka-inĩ ya 75 Kenya ĩkĩgĩa ũtongoria kũhĩtũkĩra bao ya mũgwĩmi wa timu ya Tusker Ryan Wesley Ogam ũrĩa wamũkĩrire pasi nduge wega kuma kũrĩ Boniface Muchiri, na thutha wa ngucanio bao ĩno ya igana kũhe Harambee Stars pointi 3 iria ĩgũbataraga. And the stadium comes alive with 15 minutes to play. Then cut back inside, thought about the shot from range, then cut back inside, then made the pass into the path of Ryan Wesley Ogam. Rĩu thutha wa maumĩrĩra maya Harambee Stars nĩ yarĩkia ngucanio cia gĩkundi kĩa A mbĩtĩka-inĩ cia CHAN ĩrĩ namba 1 na pointi 10, pointi 1 mbere ya timu ya Morocco ĩrĩa ĩhotire DR Congo na bao 3-1 harĩ ngucanio ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo oro gũkũ Nairobi. Imwana cia kocha Beni Makathi nĩ ihotire gwĩthema gũcemania na timu ya Taifa Stars ya Tanzania harĩ ngucanio ya quarter final, na rĩu ĩgacemania na Madagascar ĩrĩa ĩrarĩkirie ĩrĩ ya kerĩ gĩkundi-inĩ kĩa B thutha wa Tanzania. Thengia na kũinũkia pointi 3 na kũgĩa tigiti wa mbere gĩkundi-inĩ kĩa A wa kũingĩra quarter final. Amemba 42 a timu ĩno nĩ megũtugwo na ciringi milioni 2.5 o mũndũ iria merĩirwo nĩ President William Ruto Jumatatu ya kiumia gĩkĩ wona mahotana ngucanio ĩno. And we are truly happy. The nation is happy. President Ruto nĩ ekũgeneire timu ĩno thutha wa kũhotana ngucanio ĩno na amĩtongoria mahoya-inĩ ma gwĩtia ũhotani kuma igũrũ harĩ ngucanio iria iracoka makĩria ya quarter final ĩrĩa timu ĩno ĩrĩkĩtie kũingĩra, oro ũndũ ũmwe na ngucanio cia gĩkĩro gĩa semi final na final angĩkorwo Harambee Stars nĩ ĩgakinya ikĩro-inĩ ici. Thank you for this team Kenya, Team Harambee Stars. We want to commit these good citizens of our country, these good players, to your good hands. As they play, protect them, Heavenly Father. Give them success in all the remaining games. Andũ-inĩ ha Inoro TV tũkĩmũrĩka mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024. Rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Ni wega muno Captain Festus Lango nĩ wa riboti ĩyo ya kumakirima mashabiki ma mufira wa maguru arĩa matangira hotire kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kwĩrorera mufira gatagatĩ ka Harambee Stars na Zambia mareroragĩra mwago ũyũ TV nene iria irahandĩtwo iharo-inĩ itiganĩte. Maabitha borithi maragacĩrithĩtie ũgitĩri kona ciothe mũingĩ naguo ndũnahĩtũkwo nĩ ndagĩka ĩmwe ya kwĩrorera mufira ũyũ, ona mbura rĩrĩa raurire ndĩ na magirĩrĩria gũkũngũĩra ũhotani ũcio wa Harambee Stars arĩa marahotire Zambia na bao 1-0. Mwandĩkĩte wa mohoro Masewandia wa Mũrĩithi nĩ waharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park Nairobi.
makirima masabiki ma mubira wa maguru mekwiyumiretie kaigwa na gaicukuru kugereria muthako wa mubira wa maguru gatagataine ga timu ya Harambee Stars na timu ya Zambia, muthako uria ukuthakagirwo kibaro-ini gia Kasarani Nairobi, makirorera TV-ini iria igukathikitwo kona itiganite kibaro-ini giki, makirorera na uboreru munene ma ugeciririe me kibaro-ini gia Kasarani amu ure mekwibangite ciana iguikarite mbere ya TV na ondagima magikara ite-ini kuria ugeciririe me kibaro-ini gia Kasarani. Na thutha wa kuingira break ya keri, timu ya Harambee Stars ingiria goru na ukongoeri waiteka kibaro-ini giki tambura. Kibaro-ini kia DC Kibera, masabiki ona kume kuthingatagia mwago uyu TV-ini iria igukathikitwo kibaro-ini giki makioneka kuiganira amu matingibotire gutuma thabari ya kuthie nginya Kasarani. Dagika nini mbere ya mubira kuthira, mbura yaiteka teno igutumito indi itinagiriria masabiki gweterera maumirira ma muthia wa muthako gatagataine ga Kenya na Zambia. Kuma Dogio, Gemi na ukongoeri munene thutha wa Harambee kubota Zambia na goru imwe gwa kibugu. Geribotera Inoro TV de kibaro-ini kia Uhuru Park kaunti-ini ya Nairobi, jetago Masi wadia wa Muriithi. Niko wega muno Masi kana ni wega muno Masi wadia wa Muriithi. Nikurari na muhatikano munene Thika Road na farafara ya guthie Mombasa thutha wa cio kuhingwo kumana na bitika cia CHAN iri irathakagirwo iharo-ini cia Kasarani na Nyayo. Ahuthiri a farafara icio maratigirirwo gwetherera kungi gwa kugerera magithie kuma kanitha na aria marathiaga mihango-ini ingi ni tondu kana nduratumire kugia na muhatikano wa ngari muthenya uria utakoragwo na ngari nyingi farafara-ini. Ahuthiri ya farafara ya Thika mauma na ihinda irito thutha wa gicunji kia farafara yo kuhingwo kumana na mbeteka cia CHAN iri iguthiaga na mbere kiharo-ini gia Kasarani. Ona gutuika mbeteka ya Kenya na Zambia itabanirio thaa 9 cia miaraho, farafara ikuhingitwo kuma rucini iri ta njira ya gutigirira gutiri na mihinga oro yothe mbeteka igithii na mbere riri kiama gia kurugamirira mubira wa maguru gitoro-ini kia Africa CAF gikuuriire Kenya maitho. Aria mekumaga Nairobi marorete Thika magereire farafara ya guthie Kiambu, riri nao aria meguthiaga mwena wa Mwiki mahuthirire farafara ya Ruaraka Babadogo kugerera Lakisama, na aria meguthiaga Nairobi kuma miena ya Thika, Juja na Ruiru na icigerera cia matura macio mahuthirire farafara cia Northern Bypass na ya Kiambu. Mihango ya kuinuka kuri aria mauma mawira miena itiganite Nairobi na mahuthagira farafara ya Thika makiinuka kana ya guthie Mombatha mauma na ihinda irito mathaa-ini ma hwaini makiinuka thutha wa gucemania na aria meguthite kwirorera mbeteka ya Kenya na Zambia kiharo-ini gia Kasarani nao makiinuka. Maabitha a borithi nao mauma na mihango ya gutigirira gutire na icanjama cia uhaguku wa ugitiri ikuhaneka. Ahuthiri ya farafara ya Mombasa Road onao magumirwo ni urito oto ucio aria mekumaga matura ma Kitengela, Athi River, Syokimau na matura mangi mwena ucio makihuthira farafara ya guthie Lang'ata gutuikania nginya Nairobi gatagati kana guturikania itura-ini ria South B na kumirira muthiururuko-ini wa Bunyala niguo maingire mucii wa Nairobi. Timu ya Morocco na DR Congo niyo meguthakagira kiharo-ini kia Nyayo na nikio farafara ya guthie Mombatha ihingirwo kwa ihinda. Ngiribotera Inoro TV, jitago Muriuki wa Mucoki. Nega muna Muriuki wa Mucoki ni ndwa riboti iyo yaku ni ngwenda twambe kile rohani tugicokereria ni kumendia cigi uhoro wa gucokereria kana gucoka bururi-ini kwa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua na uria atongoria kiama kaunti-ini ya Murang'a maroria thirikari ndegeke icio tukucokereria na cio reke twambe kile rohani ni mayo rerorera ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucini.
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua erĩgĩrĩirwo kuhunduka gũkũ bũrũri-inĩ kana gakiumia gĩũkĩte atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kangema Murang'a thirikĩroria thirikari ndĩkanamũikie ngono ta ũrĩa maabitha amwe a thirikari makoretwo makĩendekithia marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa PCA ngĩenda kaunti-inĩ ya Murang'a ta ũrĩa Joseph Wachira mwandĩkĩti wa mohoro kuma mwena ũcio aratarĩria. Matongoretio ni seneta wa Murang'a Joe Nyoto na komishina kamĩtĩ-inĩ ya ũrũmwe na thayũ wa bũrũri wa Bui Nyoto. Atongoria ya morotete mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ arĩ nĩ hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen atĩ Gachagua ya gũikio ngono arĩkia gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege. We have had them threaten that they will arrest Rigathĩ Gachagua when he comes back on Thursday. We are daring them and we are telling them, if you have any iota of love remaining for this country, don't dare. Marauga nĩ ũhoro ũngĩcogera ngũĩ na kwambatĩria ũrugarĩ wa gĩũteti bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ agoka Thursday mamũhucia mamũnyita it will not be business as usual. Andũ aitũ nĩ tũturagwo mũno rĩrĩa tũgwĩtwo nĩ andũ akabira tũkĩmenyaga wega William Ruto twamũthurire tũkĩmenya atĩ Mũgĩkũyũ he mũndũ wahota amenyaga atĩ William Ruto ti Mũgĩkũyũ ithuĩ mũtiamũikĩirie kura na kwenda
oho makiruta mahitia arendekithia ria kuriha aria magurara mirurungano-ini amu gutire na njira nyumiranu ya kumakurana. Ningi makiuga ni undu gutugiria ngero cia hindi ya mirurungano. Mbeca no cigananio na maisha ma mwana, no cigananio na maisha ma mwana, na ningi nuyo unyoteire thakame ya andu uguo ati arenda kuraga ciana arafu thutha marihi. Ngiribotera Inoro TV kuma PCA Geda Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Na mono Joseph Wachira ni ndwari 40 iyo yaku muige kuma kaunti ya Nyeri no uthite na mbere na kwiiturura makiria iguru ria thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ati no irathie na mbere na kumahinyiriria kuna ati maikaraga o metereria kuhingirio ciraniro cia thirikari. No na kuri oguo abunge moho-ini wa thirikari makiuria muige gutiga marakara na thirikari kuona no irathie na mbere na gutungatira muige. Ya mwena wa Baguriti hede ya tafarira ya kuhura muige njeki muige uyu ugite thina wa wagi wa mawira na kwambatira gwa thogora wa muturire ni mamwe matumite marakarire thirikari ya President William Ruto guku makiuga nginyagia githomo na utungata wa ugima wa mwiri no kuhotoma urahotoma. Kweli tu pesa kuna scholarship on behalf of nini comrade kwa mifuko zenyu jua comes tangu uhuru atoke nini hebu imerudi chini, mnatuambia serikali ina pesa. Pesa ilienda wapi? Mubuge wa Laikipia irathiro Mwangi Kĩũnjũrĩ uri utongoreti abunge aya akiuga maya nimo maundu maria marathi na mbere na guthikiriria kuma kuri muingi niguo methe kihonia kia ndũgamano iria itumite muingi kunyarara President William Ruto. Kĩũnjũrĩ akiuga hari micemanio kenda iria marikitie guthie thiini wa gicigo kia Mount Kenya thina wa utungata wa insurance ya ugima wa mwiri ya SHA niguo wiyumiritie na njira nene guku akiuga agikinya mucemanio wa 20 nilio akagia na giikaro na President na kumutariria mathina maya. Maundu ma employment ri ni mwamagweta na turetikira tondu cuka ndungikugwo na cuka mweru akorwo nake matire na wira ri ni oro matire nake na wira akorwo SHA nirarihia mbeca nyingi ri oro SHA nirarihia mbeca nyingi akorwo nake ni marathi makahurwo ri mathi mandamano ri anake ni marahuru. Hamwe na uguo akiuga maundu makahua macani iria na magetha mangi no maguthi na mbere na kurorwo ni thirikari niguo muingi wa kirima utige gutura na igenyo na rumena. President umuthi agioka auge barabara ya Munyaka ni gwakwo yekirwo budget-ini ona mundu ucio gioka gutuka president no nginya kamiaka maundu maria mothe Uhuru aratigire ri ni moruto ararikio mothe na ndangirega kurikia. Atongoria angi makiuga President William Ruto eteriria uge wa ajumbe kuma kirima niguo oke na itua aria gutura na guteithia muingi makiuga maratumirwo niguo kururia na kumenya niki kiraria kingi tondu ni ndiraigwa kwina mathina maingi muno marathie na mbere na twathie kuria ni tukwira ndware uhoro wa SHA uria twarihaga mbeca cia NHIF twambiriria kurutaga tubeca tunini mundu athie thibitari agathondekwo. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Naga muno Theuri wa Mbogo ni undu wa riboti iyo yaku na niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri ria thinacara ni ukamukira mohoro mangi na njira nguhi wona cihanda thaa 5 na hindi iyo ni hindi ya tafarira ya uge waku ino rero ndaita tafarira Inoro rucini tukurehera na Kamau wa Kang'ethe uria thaa ici wirutha kwa ihinda ria ciumia igiri koguo ni ndirahoya your company ni getha witikire gutwarana nanie nginyagia Friday ya kiumia gikite ngai atukinyaniria ndenda kwamba kwarahura andu maiganona na ngambia na mundu gitonjoka wa githungu ndiri urajira wewe sawa mundu gito Mwalimu Jago Teacher Jago ni urajira atiriri Mwalimu Jago ni urajira atiriri we ni uraririkana karithi wa munene mwamenyanire hindi ya ari mwandiki wa mohoro kuma kuria kundu gogwitwo riri kuma hindi ari kuria Murang'a ya muhuro niguo mwamenyanire no kanjira ni unutaga te karithi ni rangi mucamu wega ni mucamu rangi ucio ni gwitwo rangi wa mbeca ni egukaha ni ukuona ni ugwitwira itua mundu mwiroreri mundu gitwo Reverend Njoroge wa Gwendero People's House of Worship kaitheka muno Wanyaki wara tiriga itheka gitau beta best no ndirakuona kanjira ugeithio kamauna no uraruta wira wa matiga kuria county ya Nairobi ni ndakuona mundu gwitwo ugerajireta go Mr. Maina wa famwe kuria marira araiga arakenerera ni Harambee Stars hotani wa Harambee Stars muthenya waira mundu ngeha kanjira tago atia
nyandikira ritwa ni gukorwo iraithi muno guthoma message yaku ni undu wa mathaa ngeithiria karithi wa munene na ni njui eguka omite takarithi une wa Monica Kariobangi South mundu ngihaha ranjira etago teacher Jim une mwalimu Jim Gatimo ni wakuma kuria Mwea geithika muno na ndakuona ungiranjira etago Renz waku tuzeranjira geithika njoroge wa Manchester uri kwenda kunjita mundu witwa Wanyeki wa ratiri ndakoro ndakugweta na mundu ngiakanjira etagwo mwalimu Kimani wa Mayoyo primary Gathanga aranjira muthenya wa ira Harambee Stars maraheirwo 2.5 million macoka marongererwo mage matano riu anake aitu already ni makinyitia kwa milioni 4 cirorete 5 nginyagia riu na tugakemendera uhotani magithie na mbere na mbetika icio rikana riu maraigirie kwota final na magathaka na Madagascar ndenda guthi haria YouTube channel itu ya Inoro TV ti haria live ni ndona ni mwajiti gutuma ndomireri reke thome ciganona ndina ndagika igiro muthetie mwe koguo ya hingukane no gicithoma ngukithoma reke hinguke we tumite ndomireri na ngwira gatume emwe ndugatume ithatu watume emwe ni kuoneka haria maitho magwira niho ngwambia na mundu witwa Kiki Wapu geithikire uraigo geithikire pirite ario wa Ujipa kuria Japine Dennis Kamau geithika muno Jane Kifui mundu witwa Elijah Murege Kahuho wa Njoki and Georges Samuel Kamau Miri Hector na mundu witwa Ngure wa Mugodira gwa farm ko Mirishi mundu witwa Morisa Iraki Njuguna wa Muthiru Kahuho wa Njoki Eric Nyoike ni ndakuona mundu ugwitwa Peri wa Kaigithika muno mundu ugwitwa Jacinta ni ndakuona na mundu ranjira etagwo Dan Collion geithika muno mundu gwitwo John Thuo uranjira wiki no mundu haha nake etagwo Dennis kama uranjira Dubai rega gethiro familia yake yothe ya Wadamris kuma kuria Kandara mundu gwitwo Jen Kafui na mundu gwitwo Njoroge John ni ndakuona ndugi bakoi Marinjewa uraiga hapa salimia watu wa Munyaka Eldoret mundu ngidona haha ranjira etagwo Kanyabra vlogs uraiga we kundu gitagwo Qatar Josephat Kamau na geithika na mundu haranjira etagwo Jeff na Samuel Kamau araiga Arsenal Hoye Kahua Njoki ukoragwo kuria Nepal na Nepal ujira ukoragwo kundu gitagwo Kathmandu na niyo capital city ya bũrũri ucio witagwo Nepal nionate uraiga good morning na mundu gwitwo Malcolm we kuria Mobatha ya mwisho ni ya mundu gwitwo Martin Sawe ukanjira good morning geithika inyuothe mwanandikira kugerera haria YouTube channel itu mundu gwitwo Charles Wangondo na geithikira oro hau na ugethire mundu gwitwo Wangoi wa Iowa geithika inyuothe mundu kunyonera ginya Bernard wa Marema Pastor ona akia geithikira oro hau Gregory Mushiri geithika muno na njira gwehanire pole ni undu wa gutigwo ni son ya your cousin ugitwa Margaret Nyabra na muthiru wake Thoita kana mumwita mjinga ndege kana mjinga kuria kirigitini matigitwo ni sani yao Anthony Kimani Thoita uria mukahurukia muthenya wa Friday pole ni sana no guhena pole kuri mundu gwitwo Francis Mwaura wa Murito ni atigitwo ni mamu wao wa boy wa Murito ko ni haria gemwa no na makahurukia mamu wao kuria muthenya wa Thursday o hau gemwa no hau kwanyu Murito wa kiigwa ndomiriri no ukinyirie mundu gwitwo Kariuki wa Nguru nake pole sana rina kirashaka yake mutumia yake gwitwo wa Meja reke nginyirie hau nigetha twambe tukirie rohani tone thina cara na ndu mathaa magoko Kenya na Africa irathiro nigetha cokererie na ngatheti na tukimwira mura ngatheti muthenya wa umuthi tukorana muri tegwa Julius Karithi wa munene good morning Keri tariki 19 wenana mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti ni awendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya thiini wa Inoro TV. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Onangera
kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza tu-inĩ yaku hihinya *811*380# no ririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Mũraiko waku mũrekiaria Samirwa nĩ mwago ngamuona ũcio pasta akanjira nikiahandire guku wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na igua ndukunye gũtũguo ndukunye gũtũ gwaku kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra mambia rugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story nĩkĩ itarĩ ndakũhe thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ ngũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa nikamũrukaragia utatoka niĩ ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo mese gĩbaũ nĩgwenda namuonia wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. We haro weru ũrathekia mũthuri wakwa maitho-inĩ ngwĩroreire nĩ hahũthũ mũno gũgũthakĩra gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ngwĩciragia by the way ndutithanagia wĩra na mũthuri waku o ũguo Hatiro doge mwiroreri karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rucinĩ nĩgakinya kahinda ga kũmuramura ngathĩti no kamĩira tũingĩrĩte ngathĩti-inĩ reke nyambe ngũgeithie mũndũ gwĩtwo kana ngwĩre ũmũthĩ tũramuramura na mũndũ gwĩtwo Julius Karithi wa Mũnene. Julius Karithi wa Mũnene, good morning. Good morning. Bwatwa mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ ndĩ mwega ndina kaũru. Ũrĩ okuo wega? Niĩ ndĩrĩ okuo. Karibu sana ndĩciria nĩgũkwĩna mitha ya rĩrĩ ya rĩambatĩro rĩa Maria kule kwa mwalimu Jagon Friday. Aca ndiahotire guka no mitha yake ya gutiga wira ni ndokire ngira njikire mukonde ni atiga wira ndu Jagon no ume no mwiciria ati ni mamuruta wira ucoke bora ni acoka wira uri ndete wira ndeciragia ona ni njoni okagira rimwe rucini agehariria akienda guthie Marĩira karibu sana acitire muthenya wa wira na ndi na kauru ni ndirona we withayo biu biu ni ndi na thayo na winyuite kinya thuti proper maundu mothe ndoka hora riu ni njwe ngia irauga ati urenda kwĩita na kadere to githua niraria o matuko ura marathie ri irathirite ukahora ngeka muno ando content creator tocio gwitwo githua man to man githua metao man githua na marathio wega muno ni maratuma ginya bururi wa Kenya wage kuringithio na mabũrũri mangĩ to twi mbere muno na kunene muno makiria you are very right otherwise ni kwega biũ na turathimitwo wega muno ta bururi wa Kenya ona korwo okire gabura kiroko giki na riu gakiuga ona haria ndikiriri gakiuga na ithu turikiri arathime muno rero na ginya rangi undie ndiracenjia to ri omwe rangi waku ni mucamuka nina nduragurite maita maigi riu ndina tenda cigana ona mabũrũri ma nanja ni maranjetha marori mundu tungimuona atia rangi wa kuria Yugoslavia, Turkey, you know those kind of places karibu sana they are looking for dark men don't worry riu na mase aragitukanirwo mase ni aratukanirwo mase hari ari ni atu no ningi ndina kiura mase ati unyihie Iris ati nyingi ati unyanike ningi muno ukagerera kidogo na mundu gwitwo Jimmy ni kuongererwo karibu sana riu asante sana tugire ngathĩti-inĩ hatarĩ ũndũ ũngĩ na ngathĩti ĩrĩa tũkwambĩrĩria nayo rĩ nĩ ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation twambĩrĩria na Nation ĩrĩa ratwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ira ĩrarĩ against all odds tondu nĩ nĩrũmagĩrĩra mũbira muno Harambee Stars nĩ thakĩte ngucanio inya cia gĩkundi kĩa A nginyagia rĩu na gũtirĩ hotetwo na ndĩhotetwo na ĩmwe na no ĩmwe tũimire draw na Angola ĩkĩhota DR Congo ĩcoke ĩkĩhota Morocco na ĩrahota Zambia no ngucanio ici iria twerirwo twĩ gĩkundi kĩa A rĩ nginya ndĩra twĩnamirie no ũhoro wa ũthathaũri wa maũndũ ma mũbira ta Festus Lang'ori meci tũtiĩtwo fora maigaga we stand no chance imwe nĩcio nĩ igeretie Njoroge na ngwĩciria ona rĩu nĩ gĩthomo kĩnene tũragĩthomire andũ arĩa matagĩtĩkagia atĩ motivation no ĩrute wĩra Njoroge thaa ici nĩ njũrĩ wingĩ kũhe milioni ĩmwe ũkurume kuma nginya Kirigiti nĩgũthiĩ milioni nĩgũthiĩ ndĩiguaga njamba ĩmwe gatagatĩ ka arĩa marakĩhotanire mbĩtĩ-inĩ wa mbĩtĩka ici mũno marakĩbunga mbaũ maraugaga atĩ wĩrĩirwo kĩndũ akĩingĩra kĩharo kĩu onaga mbia ndonaga mbaũ kaba au nĩ kĩmagũrũ ũtigaga wĩra mũtumia hagira ngima hagira mai nĩndĩroka na mũtu nĩkĩo nĩrĩa kĩega kĩa atĩ motivation nĩ ĩrutaga wĩra tondũ imwana ici twanakorwo nacio na nĩtwanona Harambee Stars ti ĩrĩa andũ magĩciragia na hiyo na gũthathaũra mĩeke ya imwana kuona atĩrĩrĩ atĩ taranda no ciume handũ hangĩ ndũĩ harĩa twĩrĩgagĩrĩra marathaka mũbira tene aya nĩ angĩ mũrutĩtwo thĩinĩ wa timu itiganĩte koguo ona andũ ndakĩonire nginya mũndũ gwĩtwo Julius Yego kũrĩa nĩ aracindia Diamond gũikia timu hakuhĩ mita 183
koguo Kenya ina taranda na Kenya ni kwambatiria federal yayo makiria thini wa taranda igatu riu kuhota guku gwaitu kuhota Zambia muthenya wa ira ri twatumire tweherana na gucemania na majirani zetu tondu tungirathire tungirahotirwo tungekutana na majirani zetu na nithio tungirathire kwao na Star matirendaga Tanzania ri Taifa Stars ri digerere tucemania nao haha ni tene muno gucemania nao tondu that would mean one of the best teams in the tournament so far ningeinuka tondu Kenya na Tanzania itihotetwo ngucanio ici na niciratongoretie ikundi ciao riu Tanzania gacemania na Morocco kule kwao na ithio tucemania na Madagascar guko Kasarani, which is a good thing kweta final. Tanzania irari group B gucamanagio na bemwe wa group A acemanagia na namba 2 wa group B na namba 2 wa group B agacemania na namba 1 wa group A koguo namba 2 kura ni Madagascar ndikyo turacemania nao muthenya wa gatano na Morocco irari namba 2 group itu riu kuma guku ithie Tanzania na Madagascar kuma koyuke guku ko ni turahotirwo tugira thabari tuthikana na Tanzania tondu tugirarikire namba 2 koguo ni uhoro mwega ndio ni mugathe atuheka holiday Friday Rĩu haya kwena tugithi page 2 gatheti no rĩ njoroge tutana uma hau rĩ tutanathi page 2 rĩ ndũĩ andũ ane marinukire na mbeca maana taranda ni irarĩ ha marahirwo 2.5 million mbere yo marahetwo cigana na ithabu rĩu rĩ cigana ate mũbira wa mbere maguthirwo milioni 1 milioni ngima wa kerĩ makiguthwo matano wa kerĩ makiguthwo mita icio nĩ cigana wa gatatu managuthirwo makiguthwo mita icio nĩ mabite makoya 2.5 rĩu macoka marongerwo 2.5 ira na Raila na mahe matano kogo mena 5.5 million na nyumba ni nyumba by the way nyumba kani mahota kwita faino kani makinya merito mahota betike eno ya Zambia ri icoke elevator ni gethie maheo mundu 2 bedroom ya nyumba ici cia thogora wa raithi sawa goko naone makirihagira kanyamu reke twetere tuone amwe ndĩraiguire makiuga atĩ tondu ndĩrathikagĩrĩria makiũrio ciũria amwe na mũndũ ndarĩ gakari amwe na ndarĩ ekondo ndarĩ ũndũ ekĩire nĩ hĩndĩ akoretwo agĩteithio nĩ aciari yake kwĩyũkĩrĩria amwe no ngĩthiĩ ona ũigua makiũrio ciũria no ũhũragĩra thimũ mũno no mũrataku mũno ũraigua nĩ mamu wao kana baba wao koguo nĩ andũ nĩ Gen Z ĩno nĩ Gen Z na marutĩtwo matũũra-inĩ ona slamu-inĩ ndĩrakena mũno nĩ ũrĩa mũtukanio kocha ũyũ by the way nĩ tũgũbatara ona ndiũka nĩ kũmwĩta haha tũmenye akiumĩte na kuna record yake nĩguo arĩ mũthaki wa South Africa ari Bafana agicoka agithakira timu cia kuria Ngeretha ni athakire nginya either Blackburn na kuria atomenyire muno ni agithakira FC Porto ya kuria Portugal mena Jose Mourinho ni amashirie Champions League 2004 ni ereviti ngumo ya timu ya Kenya muno na ngwiciria ona selection iyo ya kuoya andu kuma kundu gutiganite ri ni njega muno Njoroge tondu ni ironania ati toku ni ukonete no ungumania muno mathako-ini no ri guthio kyo kotarandira cikoro nginya mathukuru-ini Njoroge mithako ina thaka thini wa mathukuru ri ni nyingi na ni nyamu cingihota kwambatiria bururi gikiro-ini kingi kinene muno niguo andi atuthi page 2 ndito tukuingira uhoro wa uteti na uteti ura gatire page 2 na page 3 na page tuguthi tuthiete kaho tutiguikara muno kwena kuretererwo goko na kihukanio munene kia kiuteti makiria mwena wa thirikari ya Kenya Kwanza tondu kiama kia PA ya thia ndikanethia kana ya kwambata iguru pano eminence tofauti no ni Amason King kwambata iguru nikaingiria thirikari-ini gita aria tugaga constituent parties thirikari ya Kenya Kwanza ya hota riu ni marendaga gite giki kana githurano giki ya kinini ri metikirio Kenya Kwanza ri ikorwo ni egucaria mundu wa kiama gikiothe kana UDA no ni mararegania na uhoro cimagire no mekurugamia mundu ku magarini kuria mwena wa Kilifi marugo ma kuhanda mundu wao mundu wa kiama kiao tondu maraiga matiguanĩirie uguo matiguanĩirie uguo kuria kundu gugwitwo ithurano nini icio ciahanika kuria mwena wa mbere ri na kuo ni kiama ciama ni iriku kana nditi muno ci gatagati ga ciama iriku cirigwika muno riu ri ona kindu kiria kihotanu na ku mwena wa mbere ri turonete gatheti cia last week ria gitwira atiriri kiama kia DP ni kenda kurugamia mundu na DCP ni renda kurugamia of course Kenya Kwanza no nginya rugamie mundu koguo na Jubilee ni terenda na Kanu bado no terenda riu kurarigithia guguthia atia no rugo kwa mwena wa magarini kuona watuika mundu gwitwo Kingi rega ni mekurugamia mundu wao ona Ngohi UDA ni karugamia mundu no ikarugamia mundu gwiciria na gwiciria ithurano tubati gukorwo tukurire maitho muno makiria na makiria cigo citu ni gukuhiuha ndire ndiakigwa truth fumana roka wiki ino na thirikari ni ihariirie muno mwena uria wa kiria wa mbere gukorwo no magitabane campaign ciao tukure maitho na njira nene muno ni wega atiriri ni wega kuga atiriri gite giki kiari kia mundu wa ODM kana ku ni ngome Cliff ni ngome ya ODM na Raila Odinga araiga atiriri ona makoretwo makienda gite kiu gicoke mwena wao
no matiriguanira horo cio igo horo wa zoning kana maiga atiriri umenya ru Raila Odinga na mundu gwitwo Ruto me mwena omwe kogwa ginya cama cio ntacie mwena omwe ri makoria atiriri to zone tugi atiriri mwena tondu ODM ni yonekaga tereka wega ri itigirwo kimweke ucio no ruona taru ODM igirugamia pan irenda kurugamia na mundu gwitwo UDA ni irenda kurugamia tugweterera tuonera guguthie riu kurahenirwo date kogwa ni mweri 27 wa November riu ni kuri mundu ratwarite cira igoti-ini akienda ajaji Supreme atandatu meherio na riu negoci ni marakikirirwo waituka cira wa mundu ucio ratemanitie horo ucio ndui no ritu uri obataire na no akiona uri wa mbere wakimurika ni mathako megutwika ni akiregenyukire ona gwicagura beji ya gweci ni beji ya majaji atatu muciro ucio ngaba handitwo ni mbere ni LSK ya challenge LSK niguo na rukogo commission iraigire atiriri commission ya guthuthuria na kurora murutire na migendere ya majaji niyo JSC iraigire ati kuringana na urito wa ciro ucio ratwaritwo kana the commission concluded that the petition did not meet the threshold for removal of a judge under article 168 of the constitution na ndona aria makirietwo ni hamwe na jaji Isaac Lenaola ndona hena jaji wa igoti itugiru gwitwo kana igoti ria gucokishira igiko gwitwo Asike Mahadia na Kathurima itore ni ritoi ili tuwe wikemeru Kathurima Noti na jaji wa igoti nene ni Alfred Mabea ni haya ndiko gwori no ngithi page 3 nayo no horo cio gihoro magoti ndikura ina kaundu kegi horo ariri karithi kwina small claim court maundu mothe ma mbeca nini kana macira manini ri ndikura tukite atiriri marikagio na thiku 60 turekorwo wina thira wakwa regete kundi hari tugathi goti-ini ria small claim court na ciro cio karikio na thiku 60 mutagutinda muigucitie muno no riu ri igoti rira atiriri by then ndona ha hena ni raigo ndira ona ndatikania nario we urenda uri ho mbeca ciaku no na ndirabatara guthikiririo nanyita hena maundu meri we urenda uhikagwo urihwo we urenda urihwo thitia thora ni goti-ini we urenda urihwo no na ndirabatara guthikiririo jaji akaiga atiriri kana igoti rikaiga atiriri thiku 60 tingigana ukorwo ndathikiririo nie no korwo warihwo tathikiriria the purpose of the Small Claims Court Act is to facilitate expeditious disposal of the disputes while at the same time respecting the right to be heard. No anyita ni maundu meri urarega mena eri hena mundu urenda guthikiririo ginya muico ginya muthio horo warika igoti no ria thani uri ho na thiko 60 kana mieri eri niguo no na nieri uri urenda we uri uthitanganite nirafatara we uri uthititwo nirafatara ihinda ria kuria gukorwo rikatia ugithikiririo ni rugo gatika tire kuiganania uhoro cio wa kurihwo na ni guthikiririo ri thiko 60 no skorwo ci nini muno no ikorwo ci nini no at some point ndira kidogo ndiragiri na igoti tondu wa macira ma manini njogo makome maigi muno na kundu gugwitwo ta Kajiado ri riu turigite wika rugano rungi last week aikaria Kajiado makiuga macira ma migunda ri macira manini maya makuigwa na mako ona tuki embrace the alternative dispute resolution mechanism ni maregucie na njira nene muno na ngweci ni marehete crisis nene ona magoti-ini nikio no na suggestion yo ya thiku 30 macira maya magakorwo makirikite handu ha kwigucia tondu ona undu hari ona andu ngi makioya opportunity yo ya andu gukorwo macira ni maregucia no marathukuma era makiri industry ni ya macira na kuo mukimaniro wa macira ti undu mwega no ningi ototo guratariria ri ona muthitango ri no renda kihoto na muthitangani renda kihoto ginya ndeka ya muthia ya very to the page 4 page 4 ring arutwo aria maraingira university ni maraingira kwa arutwo maraingira mweri wa kenda kana mweri kuma riu ginya mweri wa kenda ri arutwo ni meko makiingira university riu ri wa mbere matitumirwo mbeca cio no ri kana mutaratara uria wa ku apply maroni wa help na uria ngewoketa wa university model wa korwo wi mutherie riu kuratika atiriri we university ri igatire no ginya murutwo oke na mandatory fee ya 50,000 shilingi 50,000. First year students reporting to universities from today are being asked to pay up to 50,000 shillings in fees to secure admission. Even as help delays the release of funds to beneficiaries. Ona tigo guo endo we riu ginya ma university theci matire mararuta mutaratara wa fee fati kurihwo. In fact asiana aruto igere mafati gukorwo makiingia university, that is in 2 weeks time gwicire makorwo mafati gukorwo makiingia university ni ciao matire maramenya mafati kuriha fee igana atia na thirikari ni yaugire first years
gukuria bithi ya gatagati ka 5,000 gwicina 800 me kindu nginyagia 75,000 no riu nginya thaa ici wiki igiri tigarite arutwo kuingira thukuru ri matire maramenya ati we urabati kuingira na mbeca cigana nigetha ugithagathaga kimuhuko gwicina ni crisis nene iho ni crisis nene ikikiriho tondu ona matire mitaratara yao kana in their website matindikitite wega mbeca iria ibati kuriho taru he mwanake umwe retio arendwa ciringi 33,000 nake gaicio muciri wake ndagiona tondu taru agiririe kuingira rucio kana umuthi gucia ni umuthi kana rucio hihi na rerwa arihe ciringi 23 na yet help de raikia besha gacoka gwatuika beca cia hostel magirie kuriha ciringi 21,500 mwaka na no nginya urihe 10,000 in advance koguo no na rendo 23 na 30 na 10,000 goka 33 na icio aciari ake matire aciari ake maraigatire matire na beca cia gutwara ciana ici thai ici magitio beca ciretio no reko na thina ni ndona ciume igire thiru haha warora paragraph ino ya 2 weeks ago Minister Ugambare ni announce kana anianirira ati 200 675 yo ni first year student ni arutwo aria maraingira first year angi makiria ma 2,570 that is arutwo aria marathi na mbere na mathomo na angi 2,337 a technical vocational training ni maku benefit kumana na mutaratara uyu wa kunyihirio thogora wa bithi koguo andu acio othe ni gikundi kinene muno kirigirire na ciari ni atukanire tondu school fees ni ragwithiro na gikiro kinene muno kuringana na uria irari na hau kabere no ruo ne kiguithagio ri thirikari ni rafoswo kana ni ratanywo tiriri ikoretwo mite mbeca ici nigetha arutwo maciamukire taru thirikari ni roya tirutwo ni maraingira university mweri wa kenda ti undu emergency ukorwo mubangite na gwakorwo kwina mbeca na gwitia aria maheirwo help tondu kuratika tiriri thina ungi thirikari naguo ri andra maheo help amwe matirehaga no menye yagirio ko revolving fund nigetha wariha na ni gathomera haya tuthie page 5 page 5 kwena gathina Kamau Kamau thaisi ari rungu rwa dufe Kamau ya kuhengwo ari rungu rwa dufe na ngoja ndira muiguira tha muno tondu ira ndronire kanyamo ga trendi ni marekeranire beti na Jeff uhoro wa timu ya Arsenal na Man U aruga kunengera Jeff ciringi 50 50 ahota Arsenal ya ahota ruka ni ambia livu na kuguru kungi ni ndera icio Jeff acio na unjete Kamau icio Kamau anengera Jeff unjete kangethe no akirigwo witagwo ore rugwe wetagwo ku ritwa yake takangetheni haya tuthie page 5 page 5 ni kwina riri kwina githagatha gikoretwo kia riri kumbe ni kebs ri ni kuheanaga tender nigetha mundu uria indo iria iguka kuma na njari ciroro wagiriru wao no kinyariri na makiri uhoro wa ngari riu kombe kuratika kebs ri mweri wa January ri ni invite tenders a 2025 ginya 2028 aria marekaga pre export verification ugathi ukora ka ngari icio kana ikinyanirie ikiro kumbe ni undu ruagirwo muno uguo ni handu he mbeca handu he bara no nginya hakorwo hena kamuri kariagwo muno riu na kuratika atiriri kambuni cia guku bururi-ini ni iraiga atiriri tendero nigetha heanwo ri atio ni maraikirio nja tondu kurai na maundu maritu muno matangihota gukinyanira marendagwo ndona makiuga atiriri thiini wa mwaka wa January kana mwambiriro-ini wa mwaka uyu KEBS metire andu aria makwenda guikia tenda bidi cia gatagati ka mwaka wa 2025 na 2028 for pre export verification tenders na icio ciaguciririe kambuni 19 au ratariria mbeca ni mbeca ungiona kindu kiratengerwo ungiona kindu kirahanyukira no nginya ko na ciringira iracera hau reke tuone taru kuratika atiriri kuringana na economic survey ya 2024 ngari igana ria ke 19 na ingi 250 ri icio cira registerwo mwaka ucio of which 78,000 were used imports ngari nguru tutiguraga ngari nguru muno tutiguraga ngari njeru tutiguraga ngari nguru second haya ne tuthie page 6 7 and tuthie turekereirie and tuthiete ici tutigikara muno kuratika atiriri minister wa uhoro wa kana minister wa farafara na ukui road and transport etagwo David Chirchir yes ni aretikania na uhoro wa riri umenya ni turengagwo ciringi 25 hari o lita ya maguta ni etagwo fuel levy nigetha cihote guthondeka farafara ciagire farasi imaintainwo riu kuratika atiriri 1.5% ya mbeca ici ri ni aretikania na citwarwo makaunti no menye kuratikire na Raila ni arerire thirikari nene itikire gutwarira gucokeria mahinya maingi counties nitio wikara na mahinya na ikare na mbeca tondu one of the problem na niguria governor tugukorwo nake ha governor Kang'ata nigumuria challenge yo ya riri mbeca gucererwo na mangi ma riri ma mbeca gukoragwo atiriri thirikari neneri iratigwo na mbeca iria
nyingi na bado gatigwo na mahinya maria maingi ruga kora governors matire na hinya na matire na mbeca matire na mbeca ona gwiciria ona responsibility imwe ciaheirwo kana kundu kuria gwatuikire devolved indo iria ciaheirwo department iria ciaheirwo thino cire matagwo ni county government urakora kumo no ritwa maheirwo no mbeca cia mukagirwo ni thirikari nene na gwiciria ona mubango uyu wa gukwakirithia barabara ni ndiciragia county niwe bati gukorwo ina sole responsibility cia gukorwo ikira mata mara marandika thini wa icigo icio maturitwo nio moya andu aya na ikinya riri gwiciria ni riguteithia county muno na gukorwo na githondeka ona ritwa riao ni njitigitie county no ihote iginyitwo guoko Njoroge. You are right. Tuthie page 7. Page 7 tukwambiria na icio cia riri Brigadier retired John Kibaso Warioba uyu ari commissioner wa jera jera situ magereza riu ri muthuthuria wa mathabu araiga atiriri muthuthuria wa mathabu ma muingiri muthurimi wa mathabu ma muingi etagwo nani Segathungu araiga atiriri yes mundu gutwa Warioba munene wa jera situ ri nitumuhete house allowance no tucoke tukimurihira nyumba kuria araikaraga na muigana wa ciringi milioni 3 dada oigwa atiriri he is entitled to house allowance iria i mushara-ini wake mwacoka mugathi mugacaria nyumba mukamukomborea tukihũthĩra ciringi milioni 3 mwamukomborera nyumba mumurihire no muhete allowance that's korosira nona witangiwa meri ndegũithagio nĩ maĩ ma nanja nona maĩ ma na thĩini manimo mangĩmĩgũithia igathie rikeire tondu riu ri ona muhuthirira witu wa mbeca ri ona ti maundu maria external ni maundu maria internal tondu taru nginjira atiriri mundu ucio niguo ni ararihirwo nyumba ni arari na house allowance gacoka kaheo mbeca akongererwo mbeca iguru wa allowance iria nayo haya ni ararihagirwo mbia cigana o mweri ciringi 250 icio ni house allowance iria ruara aca ni already na mushara wake hari na wina na ni mutabilete wega no kaheo nginya house allowance meaning agiriri atiriri ecaririe gwa guikara no riu ri ithu tugacoka tukamucariria nyumba ya milioni ya 250 kuria arikaraga haya tukiro kahau kianda haro gatagati ka budget ya borithi gatagati ka munene wa borithi na police service commission ndirathira kuri na nditimurano na mabitha borithi maruga bethe nguririkani maruga maundu mamati mararorwo wega ona gutuika riu minister ni aingirire hau akaiga atiriri ni marenda atiriri mundu gwitwo ni megucaria balance gatagati ka riri mahinya ma national police service na national police service commission tondu amwe marenda manengerwo nginya payroll tondu umenye muborithi ni agagwo ciringi billion 60 rugu control arafu umenye thinorokira riri nginya independence ndungijira atiriri ni ni munene wa borithi na ndigeta kudetermine karithi ngumutumaku ndugicoka kudetermine no go promote karithi na no wagire go promote tondu ndigera maraiga ndame police service commission ri egiti mafitha borithi mati understand gariri maundu megie horo wa mafitha borithi gathina kangirona gakirehe thina haha na no turisharia andu nigetha matutaririe wega ri ni horo wa wenu wa makurutu tutikoretwo tukioya makurutu kaida ka miaka 3 riu ni gukuoyanwo riu national police service ri ni yagirie gutongoria kugerera kanja no police service commission ri ni renda nirenda yo nige wihiriri kio au niho bara iraumira ebethe Njoroge maundu ma masifu maki ni atoto tuatigirire ona mishara yao ni kurukirwo boyo ni ukwenda wethe gikaro na masifu hama ndikana magitikire gukiitu rai tondu ona one andu angi makoretwo magicafa gatagati-ini ka nditiburano ici wakora sifu aika maturire handu na mishara ona ndire yabatira ona ha no ndakiura miruko mena akiuga ati o sifu wangi ni kuma ri makuongerwo na nduthi cia miriongo mataoni-ini kana kuria magikoragwo ngarigwo kana ona maheo nduthi mishara ni rakiambatana na wira ore makirutaga to masifu ndungi asiumu wira ore maruta matura-ini ni tukurora thank you muno that's a good idea tuthie ngano cia nduthi page 10 ni ngano cia nduthi ni nduthi gwetagwo ugakena nduthi gwetagwo njuire kambururuka na ndona ha mena thina munene muno andu akoria Kajiado ri tarutia manu wao ri araiga atiriri makiria nduthi 1500 cigitwo kuria session-ini ya borithi na to guko ndireciria no Kajiado ungithie session nyingi cia borithi ukoraga nduthi cihoirite ku ndimenyaga niki kiria kingi niki ndwe ni maundu maingi muno matoma nduthi ciko session ya borithi na mbere tukiambia na gutoko ni guo hutitio haha toko ni cia ni nduthi ikuruhanite na hi mitino kana crime wahota ukora nduthi session-ini ya borithi tondu mundu ucio ndamirihire kana hihi ni mundu wathire endirio nduthi ya uici yokora ikuria session-ini ya borithi kana cianyitirwo kimumu hindi kwari na nditimurano handu na ni ciagarire watho kana kindu ta kiu no ngira kiratura andu muno Njoroge na tukirora rugano ruru nduthi ici nyingi iraheanwo cia ngombo ri nyingi ciacio andu acio na matiri mana guteithika nacio tondu uraheo nduthi no bati gukorwo kiriha 500 o muthenya uikarangitwo akora nduthi no ni anyitwo ni afitha wa borithi na ikarorio
ikanyitwo kugerera kambuni ile ya kuheire nduthi bakera borithi makunyite nduthi ne gakoma no kambuni ne expect o muthenya ri ni urimire ha magana maigana magana matano mundu ucio thini wa horo ri ugakora nduthi ni oro ni nduthi no ne arandayo mbeca kuria nduthi no horo nduthi no igathie nona jambe taruna na rugano rwa rwahenu haha rwa jamba ina miaka 27 itagwo Omondi Omondi egwika oguo ĩ asivite ngiri 30 agacoka ikomba ciringi ngiri 40 ciringi ngiri 50 kuma kwi a mobile lending company aikombora nduthi akigura nduthi na ngiri ciringi ngiri 80 no igwa 50 ni gukomba na 30 ni ciake ambiriria wira ri wiki ya mbere ri o muthenya ni athukumaga ciringi 400 orire arikia orire wira-ini ri agiko ni muthigari wa traffic wega gando kurorwo gwituika ati my motorcycle had a modified exhaust pipe nona ke motorio gekia ndogo nige kira pimp yes I panicked, abandoned it, and I ran. I had no license and no insurance, guy. That license? That insurance? Ona dana roga biotu ni tondu wa license nda kumenyeka kaka nene kana ndari. Motoriro na thina. No riu ekora na thina wa license na insurance. Guru na thina iguru wa thina tondu menye riu hau njoroge kere gicoka ya gukunyita. Ni wa mbere borithi ri no nginya muonane nake haria. Icio ni watho no wamba gukunyitukia. Exhaust cia wa mbere. Ni wacoka nduri na license, nduri na insurance. So wa mbere memo matatu maratuma we borithi ari kana yo ri akwenda. Wagata bargaining power. Ndina bargaining power. Wagata tori. Kambuni na ukombithirie nduthire. Ndenda kumenya kana ni unyitirwo kana ndunyitirwo. Era expect o muthenya no ramaruta. No ramaruta fati kuruta mbere cio wagirire. Wa default ihinda rigana ona ari. Magire nduthi. Riu mundu gutwa Omondi ndenda na mwiro ri tareke tuthikiririe mathina maria maragererwo ni anake itu. Mwanake uyu ri ena kana kamwe. The father of one. Yes, ena thire wa ngiri 50 wene. Nduthi ni anyitwo na ina cira wa insurance. Ena cira wa pimped exhaust na ena na dai na license kogo mone mathina mena faini tondu mone maundu ma faini acoke riu harito fiu I can't repay the loan or support my family haya another thing ena riri he's a dropout of Kenyatta University Commerce dropout yani uyu ari mwanake wathite university akire mwone kurikia university ndu wakwaga mbeca acoka acaria nduthi esevira ngiri 30 akomba 50 yes kogo netingiga na nginya kuya license na kuya insurance no gwiciria ona turamate no ru gwiciria ona ukioya nduthi yo gwiciria ona jesi yako ndone na githikiriria ri nduri wona he na muthuri twaragi nake haha akuagera ha Westlands aje kindu kia mbere ngamba gwithema borithi ona thina ni munene ati ona wena license na nyamu icio no uriagwo kanyamu no wega ukorwo na nyamu icio tondu thina uthia wakiriri ori urathi na mbere na guciaga riu njoroge muthenya wa rucio ri kuna kigomono kinene muno giatwarithia nduthi haria Green Park na gwiciria muri mateta maria mabati ndugatuma kamera kuu mabati gukorwo makiaria ndio ndero haha ni ciama ni gwitwo gicira kwina mucemani munene watwarithia nduthi akuma kaunti ciothe 47 makoro makiarira maundu matiganite maria mara affect ruhonge ruru na tondu ni ruhonge ru tutangihota kuignore gwiciria ona nikio ona makinyaga handu makambia gukiurira ni wari handu thi wacoka horia thimu ira gutraka gwathira nduthi gukwira kundu kungi tondu riu ri mathina magikumbanire mamucina mathire na borithi no aragwetha hano agweteririo muhekanya tabatike mathafu goko Africa irathiro East African East Africa yothe gukoragwo na nduthi makiria milioni 5 na 2.5 of this cikoragwo Kenya nduthi nyua gatagatĩ ga ciringi 300 nginyagia 500 per day o muthenya uguo ni kuga atiriri tugiuga atiriri koiko 1 million 2 million riders ni maranyua ri that adds to 300 million in daily fuel sales countrywide with taxes and levies contributing to 163 million to exchequer thirikari hindi ria yanyita nduthi cia yaciga kuria tondu ni nyingi muno ciiko ni mbeca irate no iyo tio issue this is a double edged sword iraregamia na iri ni njora iraregamia na iri niguo kwina maabitha oru a borithi na kwina andu oru a nduthi tondu tari mundu tari na insurance na license ri ucio ni utukura mundu mure riski ndugu geta gutigithukania ngano na thawani ona gutuika aya ni mara contribute to 3.4% of the national GDP ona report ingiriga kurutwo I think last year ri andu watuika ma contributor Kenya iwika bilioni ngima ni ingi na wingi wao ni wingi no riu ri kuri na turi aneme tuingi muno to mari yago kuma miena yothe to guda gutariria na ungi meta gikaro hane ma gutariria makwire ona wina document icio ri andu ano mahandagwo wedru we yuria Nairobi kwamba no nduthi gukua muci munene wa Nairobi no ukona nduthi kuaga kuu no yorogeri ukena nduthi umaingiria kuu ni ukuna na borithi ndo kurigo maumako no reme kuma tinginyitwo ha turugame page 12
Page 12 ni Ruto ni arenda gucokereria kirima mwena wake no ngathiti ni ratutariria atiriri hena maundu 10 maria no nginya agerere na ni maritu muno hena karima we wa mbere ni uhoro wa kindu gitwo being cast as the bogeyman. Mr. Gachagua has launched a vigorous campaign against Dr. Ruto whom he helped sweep. Rukora tikatiriri amuteithiririe kuhata kirima thina ngiroka he kindu kimwe kirarutwo kiratika hena maundu meri agiko mararega Ruto toti mundu wa kabira yao tondu he mundu raigite guretwo Ruben Kiboreko ni MP wa Mogotio riu Jerry wa Maina mubunge wa kuria Kirinyaga raiga atiriri Mount Kenya is opposing Dr. He has confirmed saying that Mr. Mount Kenya is opposing Dr. Ruto because he's not from their region. Oni ndo murito muno andu agacagwa bado mekwenda matherie ngetha utikoneke ta kweherera Ruto ri kurarega kweherera Ruto tari tondu ti wao na ndigwicikia nikio gitumi makimuhete atari wao mbere tondu nyo wamuhete ri ndahetwo ni andu angi kuma kirima-ini no mamuhete haya undu cio ngi relying on politicians with uncertain futures Ruto andu aria aratuma kuria kirima-ini ri amwe ri matirayo ritu ona future yao ri ni uncertain matikinya kana magathurwo matiramenya kana magathurwo na hiyo na matiatekereka kuri muingi hii ni atene kana ndu na matoikaine na nimekirite uhoro wa ni kuratika atiriri ni kuratika ni marari uhoro wa riri kambini yake gaganitio maita meri kwina kambini imwe ratongorio ni Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ya gucokia kirima kwi Ruto no gigatongorio ni Kithure Kindiki ni Kithure Kindiki ena Kithure Kindiki na nimega niti menyaga niti kundu gutiganite na drona ya gatatu marauga atiriri Njoroge ati betrayal by former insiders hada na andu meku thiini no maramukunyanira tondu taruri mundu gwitwo Gachagua ri na mundu gwitwo Justin Muturi ri na Mithika Linturi ri na Peter Mbae ri mari arata a Ruto muno kuo ni moethiri ciake nyingi muno na nona rume mwe no cio ngi koguo no undu cio no ugie mundu gwitwo Ruto gucokia kirima tondu taruka mundu ngwenda itaka mauriri na withikire ndagwita maura na ndukahure ni ukuruta faini ya gatatu menyeru ni ukayakane mukuruta haya riu gatikatiri riu Ruto ri andu aria aratuma kirima-ini ri marakorana na ang'ethaniri mamwe muno na mamoe muno tondu thiria kureta ni kwerwo horo wa mundu gwitwo Gachagua ari murata wa Ruto mundu gwitwo Justin Muturi ari murata wa Ruto mundu gwitwo Mithika Linturi ari murata wa Ruto na mundu gwitwo urari head of government services gwitwo Dr. Peter Mbae ni ngumumenya wega muno ndingimwirigithia haya undu cio ngiri hena kiruru kia mundu gwitwo Uhuru Kenyatta uramatamenya enaku emwe mukania na guti kindu kiruta mundu tararia koyo gwati munene muno na tondu ni kwirigite ukona mundu matiganite mahanikite thini wa kiama giake na we mwene ni guhe scenario ithatu wa mbere thingiri-ini wa iregire twakionire mucemani-ini wa EAC na SADC kuria ni magicemani na mugathe na magithiururukaga kiharo akimoni uria akirinotire thingira wa iregi then ukuririkana mundu ugwitwo secretary general eri a kiama kia Jubilee mundu ugwitwo Jeremiah Kĩonire hau gabere ni agwetete akiuga atiriri mutongoria uria mangienda kukananyita mbaru mundu ugwitwo Matiang'i thutha-ini mutheri turaigua riboti iyo horo cio andikitwo ngatheti-ini murathe nake akiuga matingi baidi kunyita mbaru mundu gwitwo Raila no agetigana na mundu gwitwo Ruto ruhuru akonekana hau ri hena kiruru gutira ni matukanĩtie andu matiramenya ni kwari emwe no uyu kuguru kwi mwana kana kwi mwana uyu ungi haya undu cio ngirerwo uragutha Ruto kana ngathe Ruto arendwa amiruge ri ni uhoro wa anuna ake kwari uria mekwenda gutuhoka miario itari na muthingi ni miario riri miaganu ni miaganu balga ni waganu na ni uhoro ndiko tutikama gweta haha ni tuonete nawe to twi mahoro-ini twanaigua na hiyo na kiria tutarehete haha ni ciugo citangihotwo na kureho thini wa TV erori makuta gukorwo makirorera maundu ta mau no ni uhoro wa ma mundu wandikite horo uyu tati atongoria amwe maramumenithia ona makiria matura-ini ni ciugo iria irauma kanua-ini kao haya undu cio ngi ni Raila phobia Uhuru ni ageririe kurehe Raila kirima-ini nita kirima kireka guoya na mundu gwitwo Raila Odinga koguo na nona Raila Odinga ni mena Ruto koguo kirima no kiguaga guoya nita kireka undu na ngatheti arikite tinie ndikero ni ndeto ciakwa igwe when Ruto brought Odinga in the government Mount Kenya felt betrayed no anyita riria Ruto arehire Raila thirikari-ini andu a Mount Kenya makigwo ni maikio nja riu haha ni taumanio no uria gwarathitwo Raila ni tamakunyanira hari ndona uhoro wa magoti haha ningi yes tutire number 7 ni ndona maugite taxation sting ati Mr. Kanene Kabiru ni director wa Rwathia Distributors which is owned by several tycoons in the Mount Kenya region says that Mount Kenya's political sting come from local business magnates itongana na thungungu cia Mount Kenya iriko na mabiacara manene ri ni raigua ruo muno ni undu wa guthecwo hena kamugwe gokite ka njuki na kamika kimatheca gatoka rubora
gathecete muno kara kena ruo kegi uhoro wa magoti kuingiha kana mbeca cia magoti gakorwo ni nyingi muno ndona arongerera kuga atiriri he adds that any policy that has the billionaires is immediately weaponized and has over selected political actors for public oster. Nona thikiriria itonga ri cia igoti riongererwo ri to ni cihutagio muno ri cirahuthira undu ucio wa kuongererwo igoti tari political weapon na ikai mihuthira muno against Ruto. Namba 8 ndira turikie namba 8 namba 8 ri ni unfulfilled economic charters ikaratia kwa maundu mengi muno. Our big problem ri na ni ona ni minister wa digital ugite wirika kuigwo kugo mweri mwe August undu toka Kabogo aigire atiriri kimwe thina mwe tena guo ri ni ati ni twerite andu tukamekira mihuko besha na andu matiri maraigwa bia muhuko na mundu toka rithi wagite bia muhuko gutiri tungigwithia mundu undu tonike ngwire Akenya matira makanoi president ona matira maka who is the president no muhuko gikoro na kanyamu ati you can afford ginya igoti riongerwo no afford kindu ati mwana ore rathi university umuthi da muciari onerwo ni 1,000 na ndarona tari undu some of these things ni obvious ndaginegena haya undu cio ni horo wigie riri spendthrift in scarcity spendthrift ni mundu huthagira bia tari na kihariro nuko atika tiri thirikari iga gutiri na bia no neroneka ikithira mbeca nyingi makire hindi no kwina maundu maya ma empowerment tokora atika tiri we have seen empowerment meetings where beneficiaries end up with only 64 shillings oni mundu gwitwo Edward Dinyoto uria niwe Mount Kenya Indigenous Faith Union chairperson Bishop Edward Dinyoto watikatire riu thirikari ona yoneke ikihuthira mbeca nyingi tha ici neraiga gutiriri undu ucio ni uramigutha wa mwisho ni uriku ni uhoro wa ugai wa mahinya the power handover ucenjeni wa mahinya magicigo tuge cigo ni kiraigwa kina wasiwasi muno gukorwo gitene na mundu munene hari uguo makona riu ta matari mundu uramari tari ciana cia ndigwa turikiria hau tondu mathaa maitu ri kuringana na ndona mathaa mahana ri marathi mahanyukite kuhanyuka turikiria hau nigetha ri tugicokereria ri turore ngathiti ya the standard yes akiriguo asante Mabati Factory abuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ogida gutuika njoro ya machine nene kana heavy machineries. Okagoku Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru tabreto muno ni iganda guku na nja wa bururi. Oka uthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na genyigi. Apply kuhitũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road, Mugoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
bacteria nĩ ĩmwe ya germs iria tũgwetaga irehaga mĩrimũ. Ũguo TB nĩ bacteria twĩtaga Mycoplasma tuberculosis. Thikĩrĩria muku, niĩ ndirenda kũigua ũndũ. Thikĩrĩria. Ui mwathani. Karĩkĩ. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũrĩ, kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini hau ũkamenya na ũndĩgwĩkĩra maũndũ oguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwigangaro, Inooro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwigangaro, kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday, njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwigangaro thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũmuramura magathĩti twĩna mũndũ gwĩtwo Julius Kareithi wa Munene, tondũ my colleague Kamau wa Kang'ethe arathiĩ na mbere na kwenjoy rũtha rwake rwa ciumia igĩrĩ kuma ũmũthĩ nginyagia Friday ya kiumia gĩũkĩte acokererie the other week God willing. Nĩ ndakena mũno nĩ we ndũmĩrĩri njega ũrathiĩ na mbere gũtũtũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio ya gũtira nĩ ũrakena tũkĩmuramura magathĩti. Rĩkana twarĩkia kũmuramura magathĩti tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Kang'ata, Irũngũ Kang'ata, ũyũ nĩ gavana wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a. Tũgũtũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgomano kĩrĩa mararĩ nakĩo kĩa ũtambũrũkia mahinya kũrĩa Homa Bay na maũndũ mangĩ ũngĩkorwo ũkĩũria gũkũ thĩinĩ wa studio. Thutha ũcio tũkorwo na ũmemerekia mũrĩhe tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Brico Homes na tũkorwo na CEO wao wĩtagwo Waiganjo Paul. No kahinda gaka tũingĩra ngathĩti-inĩ ya The Standard na tũguo ndagĩkwĩra twĩna mũndũ wĩtwo Kareithi no akĩona ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩratwĩra no ndũ no amakia. Reke nyambe kwĩ context ya rũgano rũrũ. Context ĩraiga atĩrĩrĩ kana rũgano rũraiga atĩrĩrĩ. Thirikari cia kaunti nĩ ikoragwo cicarĩtie njĩra ya ũrĩa aruti a wĩra ayo megũthondekwo mathiĩ thibitarĩ. Magacoka magathi makaiguana na kambuni cia andũ kĩũmbe na nĩ nyandĩke haha nĩguo kwĩra imwe. Magathi makaiguana na andũ acio na kambuni cia insurance cikagatĩrĩ cikwĩraga wambe ũrĩhe kira kĩndũ upfront nĩgetha ĩtĩkĩre kuoya risk. No magacoka kuma makanegotiate up to 50% icio ingĩ marĩhage na installment. Rĩu rĩ wa mbere thirikari ĩna thirĩ ndĩrĩhĩte ciringi birioni 33 no kwĩ mbeca disbursed already kwĩ kambuni cia insurance no ciretĩkĩra gũthondeka andũ aya. Andũ a thirikari cia kaunti marathiĩ thibitarĩ makerwo matingĩthondekwo ona kandi yako ĩkorwo nginya mũrĩhĩte more than 50% matirathondekwo. Matigũthondeka. So mũrwaru nĩ waracoka gatigwo na mũrigo tondũ thire thibitarĩ nĩ ũthondekirwo gũcoka mũrigo mũhuko na kũrĩha na mbeca cia. Tũthiĩ page 6 ũigua ũhoro tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Gũtigĩte mũndũ nĩ thirikari nĩ kũrĩhĩire kana already wĩna kandi nginya kandi ya kambuni ciĩkene na cigweta. Kĩgirĩko kĩnene na kũiya mũrwaru. Ona tarore handĩkĩtwo. Handĩkĩtwo robbing the sick. Yes. The county staff left to die as policy millions vanish. Ĩno ati ũhoro wa cika na sha tũrari ũhoro wa rĩrĩ. Kambuni iria cia andũ kĩũmbe no na tarũthio gũkũ nĩ tũrĩ kambuni private itũrũgamĩrĩrie ndiko mĩgweta. Ũgatuĩka atĩrĩrĩ wĩna kandi ona wathi thibitarĩ ũkerwo no nginya ũrĩhe cash. Tarũ mũthuri ũrona komete haha etagwo Abdullahi nĩ rĩtwa rĩake rĩtarĩ rĩa biũ rĩcarĩtio nĩgetha ndagage victimize wa kuma kũrĩa Isiolo. Nĩ mũruti wĩra thirikari ya kaunti ya Isiolo. Na ararua na mũrimũ mũru mũno utahonagwo life threatening na ndangĩthondekwo tondũ family yao ndĩrĩ na mbia no ena kandi yaku gatirĩrĩ thirikari ya kaunti nĩ rĩhĩte mbeca kũrĩ mbeca icio kũrĩ kana kũrĩ kambuni ĩyo na mbeca ithi yaku ati kũratuĩka nĩ kũiguanĩtwo njĩra cia gũtunya andũ igwe ta igwe ũkora harĩ ũrĩ Kareithi ndwari ha ile county ndari hata tuge county yakwa ni ya Kiambu. Yes. Na ndikugweta ka ndikerwo ni ndina interest na kuni tondu ndire na interest whatsoever. Kai huthire county ta Tavihiga. Tavihiga, yes. Ona tuhuthire Bungoma i haha. Bungoma irihite mbeca ciayo ikariha county. No gucoka twika atiriri. Insurance companies ikarega kuriha mundu kana kuhuthira mbeca icio nigetha mbeca cia premiums ri cigayanwo ni rogue county officials na rogue agents na kambuni cia insurance iraga yanurira murwaru aragirika ini na ni murihire. Yes.
ndiramenya bururi uyu hana ta tondu ndu maraiyo kuma miena yothe na ndu magwitigira kwa bidu gukire habia insure tondu riu haria wirigirire atugima waku wa mwire hau no we shiri no kana ga save tubesha tunini nigetha uthi urigitwo andu acio kumbe kwendu marakurira nguru handu we wathi ukaga kurigitwo ugacokerera biru nyingire cigucoki haria thima-ini. Haya si page 2 page 2 tikugweta cia Harambee Stars tondu tucigwetete riu hau thiri ni confusion kwina confusion ina muno igi horo wa arutwo ara maragira university na muririsire wa thirikari tukugwetete horo cia gathini ya The Standard ya Nation Reke Standard igorera igari gatiriri wa mbere ni ministry ni rekire wega ni kugoithia thogora wa school fees wa university but hena kiuria ciana ile Ethiopia na itio ginya igweti ikorwa nako ona wathi help ugakora gutire mbeca na ni redo bia umuthi na muciringi matire na bia by the way thirikari ni yagire go provide andu githomo nona githomo ni basic need tondu rango ni giki university ona ruraya ni maheagwo githomo ni thirikari ona tuka ni marihaga ni maheagwo runi ona runi ru mwana ndakiheo nake akarucokio na wira which is igitogwo help biruta wira no kora tika ginya ru help ni ruracererwo either ni gukorwo andu ara moete runi bereri matire marona mawira undu mangeta kurengagwo mbeca uga ceri marauga no maraingira poto-ini ici magora fithi ire mabati kuriha ire marihaga last in the previous semester no yo gathikitwo haria na thirikari ruga thogora ni mwambe ni muiko ikurukie no gutiri mundu uraria thini wa university maya kumera ati twacenjia nginya gikiro giki nigetha muciria kimenya kuri haki na koguo ciana nyingi cia ukorwo cia no mbeca uria cie moko no gucihuthika njoroge koroba ngire mwana waku ingire thukuru wina ngiri igana rimwe haha ri macoke mandithie ndini ukora ni ugurire ng'ombe na ngiri 30 ngamba mwira beterere riu hena ciana nyingi ci komis the next 2 weeks ile mabati kuingira thini wa university ci komis gukorwo ikiingira ni tondu wa confusion iteno na ni mitaratara ingiari yote tondu announcement ya mikiro ni thirikari yo taigwe taruni ndiye ng'ombe igire I sold 2 cows last month to raise 100,000 thinking that would cover my daughter's first semester in engineering. Riu marajira itingigana uri mutumia reto Esther Kamala na ni murimi kuma Kakamega. Tothi page 3 page 3 mundu gwetwo karaithire ino horo ona ndigoretwo ngiuria no horo bado ni rwangwetwo ni mubunge wa county yake mwetagwo wa Muratha horo igie mwana wa Kahii tondu riri watho wa kuhama mundu kimwiriri ni renda ororwo ringi makiria hindi ya wa involve andu matakinyiti miaka 18 mari eri Jaji Justice Bahati Mwamuye ri hecira aragire wambe rugame ndekwa bakuthikiriria tondu he mwanake wohetwo uthitangirwo ihitia ria kuhira ihumo ire tu ya miaka 17 hindio mari kamamwe na ni macokire makihikania ti hamwe nginya hau ti hamwe kurache katriri marito mwanake ona mwiri tutikuheo tondu riri ino diari kunyitwo kiahinya ino ti defilement ino ni kindu gitao consensual ni andu eri mendanite na makaiguana ona maraiga mamenyanire Facebook na makigia ndugu na makiuga nginya ni mekuhikania na makihikania no mwiri tondu agire mwana ena 17 na mwanake ena 17 ri akahunduka riu cire nduragiturite igoti-ini riu ni ndirajiri guthikiririo riu mwanake ena 19 mabete magikarania hamwe ini maragikaranagia hamwe akigirwo ni baba wa githia githitanga koguo amuthitangire riria agire mwana kana amuthitangire ageihu kana amuthitangire riria maikarite according to Harumuri tuno rarutaga wira akaigatiriri my husband should not have been charged before the Makadara Law Court as it was a mutual affair ni ndimwendete and they had happily started a family together ni tono igurigwa atiriri mukiambiti guikarania ri ni muikarania matuko mane muikarania ni miaka igana ni miaka 10 kwi watho wekiri wetagwo Sexual Offence Act it crafted in such a way that minors have no right to consent to sex even with their agreement no ndikigituma ni mwana kionyitagwo mwiri tunde kunyitwo nere ni ambia kemwe na ndona jaji ucio akiuga atiri according to him the blanket ban has a ripple effect as the government and parents are also not offering safe relationship education to growing adolescents kurati katriri sex ya bereria mwana kana mwiritu mahavaga ri nikoragwo explorative ni gukorwo ndana information ire yagirire kugwa ngi ni gukorwo makoragwo makicokia ciuria cia curiosity na kingiona ndikoragwo waganu ikoragwo ni kindu gita ni guthomithia matathomithitio ria kwagirire mahote ku make decisions cigi horo wa gima wao wa mwiri na uria marakura na mawigwi maria maragerera na ku aciari mari na wigiriki wao hau hau Sex Offence Act yagiria ku punish na no jitikire i punish mundu kinyiti miaka 18 aikoma na mwiritu kinyiti miaka 18 no andu a 16 year ri na 15 year ri na rikwenda na mendanite ri ukoro wigurani tondu acio matikinyitie kikiro kia miaka iri thirikari abai guta no thirikari reiga atiriri watho wekiritwo atiriri mwana utakinyiti miaka 17 ndagire kwa gitwa matua megi horo wa gukomania but now ni eri ni ya miaka iyo ni ya miaka iyo ni gwecaria mwiritu magatengeria mwanake muno
mwanake akohwo ukona mwanake ni ohwo by the boys aringa kuma miena yothe Njoroge haya tuthie page 3 uigwe kuria nirona former Nyatike MP page 3 hauga kona ine page 3 hau tu makona ine kuria chikatriri atongoria akuma Nyanza nimetikirite ati mego support William Ruto thini wa githurano giukite ya 2027 family ni tondu riri thirikari ni twarite maendeleo kwao kuri uguo na ndona ona hindi muto ni arari mwena ucio na ona hindi ya kwari na mathiko mari ku Raila ararorete na hindi horo cio wenganiti mafia cio ni ukora ona Raila ni araugire ni aramatirie kana ni arathimirire ngwataniro yake na Ruto muno ando marikirete meciritie ati ni akuruga ona atindiro na page for spent force mareciria Raila ni akuruga ndagika ya muthia atiganire mundu gwitwo president Ruto no na rirakindira akauga atiriri Ruto na tutiratora nake nginya 2027 ni tukuruga nginya makiria ma hinde ya 2027 na ni mukuona maundu maria marehetwo thiini wa gicigo kia Nyanza uthii wa nambere na Njoroge hihi wahota kuiguana na mundu warikite horo tondu wariri ndigweciri ni kandi uigwete inegene ringire riumite mwena wa Nyanza in terms of development ukirete ki ukirete ki hihi nayo no tugitume timu ku igirikanagia mundu na kindu kanua rinaragia gukiaria ndungiario kiriaga mundu ndungiario kiriaga ruri wina kanyamu kanua no hekire kirorio ha ngatheti no page 4 page 4 he ndiroria Raila ni muthiru kiuteti Raila no akorwo hi ni athirire tondu taru he mundu retwo atiriri he mundu retwo Barack Muluka ni lecturer na ni political analyst Raila atiriri Raila is an octogenarian that is sinking into dotage and whose wide political relevance is more to be remembered than to be anticipated. That Raila rim handu ha kumwihoka na miaka egukari no kumuririkana maundu maria aneka ona ngwici ona timu ya mungethaniro ri wire agitongorio ni mutongori wa DCP Rigathi Gachagua ri ona makoretwo makiuga urito wa Raila tha ici ri ti uria ari naguo hindi iria ari mutongoria wa mungethaniro ena mayu na koguo umithio wake thiini wa gicigo kia the larger part of Nyanza ndugukorwo urito uria ari naguo hindi iyo so kiro milioni ici ari nacio ri nyingi cia kuma gicigo kiu ri ndaguciona no Raila arauga no ehandite na no akio nikio ararehe nduwe ona in fact muthiri utina ikaro gia kwaraniria maundu maria maigua ni gatagati ka utongoria wa MP ya UDA na ODM guku Nairobi wali maundu 10 maria marikirie maiguanire thiini wa agreement ya uiguano arauga gutire handu mungethaniro urathie gutire handu support yake ya Ruto irathie na gicigo kiu no giguthi na mbere na gucangarara oria gacangarire thiini wa githurano kihituku riu ndure ukiritwo ri mundu gwitwo he mundu retwo riri he mundu retwo Omanyora hamwe Manyora no amuona araiga atiriri you cannot wish him away. By writing him off, the opposition shows that Raila is not in their strategy when they should be fighting to weaken him. By the okay, dismiss Raila na hinya wa Raila ri it is at your own peril. To the page 5 page 5 rene mundu gwitwo Professor Kindiki ni aroka na maundu megi horo wa empowerment ni koretwe kiamukiro kundu kuingi muno no aria marahura undu ucio maroria atiriri mbeca ici imaku mbeca ici ri ni cia no gasithori maskero ciumite ku tondu empowerment ni iramukiro na njira nene muno no andu aria hi metagwa critics maroria atiriri mbeca ici ri ni ciao cigathurimwo ku murege gutire bia no turona maundu ma kiria ma maendeleo na kora twikona thiurukite county ndigu ciena gicigo gia bururi atarerara taru kuria athiete muno ri na ngathiti ni tariirie ri ni athiete county ya Githii Machakos Makueni Kitui Tana River Nyeri Kilifi Nakuru Baringo Kisumu Kajiado Narok Murang'a Kericho na Kiambu during which he led ginya kumwagekiria Harambee na ndona kuria guothe arathie ri marathi marumarire na mbutu kana batoni ya atongoria ya Kenya Kwanza ara marakinyita mito ya President Ruto Baru na Njoroge hena ga style wa sejeti riu empowerment no ore rathi ri ndui undu utangi ucenji uri ureka andu mane mathia makanoga niguo riu ndiraigua ginya ni maraheo platform aikari gukorwo makiaria thiini wa podium kuruta mawoni mao direct tondu rimwe atongoria mbere maragithia makaria ma podium marikia andu makainuka no ndiraigua kuma riu kutakure Kirinyaga mwahura atongoria mundu gwitwo mubunge wa Laikipia Mwangi Kiunjuri mararia marikia kwaria muingi ugetwo njukua-ini ukorio murenda atia na koguo ngwiciria no ndu ni urugari wiho wa mbere ni mwaki wa mbiriirie no rathi uhiririe ore matuko marathi na mbere ngito kwirora ithuira itu ni kwirorera wira itu no guikia maitho page 10 ri kiama kia DPK ni tagi kuharagana ri tukoto horo ni ukoretwo ngathiti ni tukoto kimuramura muno na Kamau haha na tukaigua mundu gwitwo wa Malo ni mutongoria wa kiama giki kia DPK na munini wake gwitwo George Natembea riu kurati katiriri
the party is facing fires internal feuds that threatens to tear it apart as it falls victim to what has become the enduring curse of Kenya's political parties. Kĩama gĩkĩ kĩna mĩaka 3 tu na kĩroete kũringa thĩ na nĩ ũndũ wa rĩrĩ tũratika atĩrĩ wa mbere kwĩna nginya infiltration ya thirikari ndũgathake nayo thĩinĩ ĩkũrĩa thĩinĩ kendaga ndira mũragotha na ciongo abaruga atĩrĩ hau kĩanda it is grappling with growing discontent among its members centered around a dispute between party leader Eugene Wamalwa and and one of his deputy ucio ni governor wa Trans Nzoia George Natembeya macoka makauga atiriri such fragmentation is now is not new in Kenya multi-party politics. Maundu mau makia makuharagana ri. Timagani na nduguthie kana ona hota kuga kugete DPA Kenya 1 na DPA Kenya 2. Na ndirakwira ucio niguo nduro kuhaneka Njoroge. Tuthiete muno ri. Ni ukuigua ni mahukana. Kwina kindu gitagwo riri na ndiroi. Na mwiro rigi kini githungu kiega muno. Gitagwo unchecked ambition. Gakora atiri taruna twi nawe. Ni turenda guthie kana ndenda gukuonia we ri. Ndu hana we ndu hana. Unchecked ambition. Gawikira itu. Newe gene kiru itawo sibling rivalry. Wakoro othe ni marashindana enyewe kwa enyewe. Nege ya gatatu ri ni kindu kiretwo other external forces. Thio kiratu gwika to gugieterera tukenera gugu githii. Wone ura guku mauru maku. Ageke kegi uhoro wa council governance ko unveil new feeding policy ri nigetha kugia na aruto ingi mathie university mathie irathi cia kuria PPO citagwo ECD. Icio ni tukuria governor tondu arakire kukirwa marakiria kiria. Na ndona nareketie ukinya governor wa kundu gitagwo Murang'a. Ukona kiuria kuma mwena ucio wa Murang'a by the ndumira na by SMS ni 22488. Ya to thipe jamu citori kena cigie mathako tondu ndukurigana ndona mathaa mathiete mahanyukite kuhanyuka Kenya turaiketio group of death group of death ri ndere ndo iratwikire ngithi back page ucio ndo iratwikire gucanite ya mbere twaguthire tukigutha Congo DR bao imwe kwa noti gucani ya kere tugethie draw na Angola 1-1 gucani ya gatatu tukigutha Morocco 1-0 na gucani ya kana tugethie ni ire turahotire Zambia 1-0 sa turagira point 10 tutari nginya na karuhara ni rari group uguo ni kuga ati group ici ingi ni huthu Njoroge tondu mauga turari irima-ini iriku ino ni rari ndito tondu riri ungirona ria twekite ri Morocco ni 2-time champion DR Congo ni 2-time champion Angola yana kinya ginya semi final na Zambia igite bitika ici maita matano na hau kabere tuti twathie qualify ni ndikurie kindu giothe kiambagia na motivation yes riu na governor ngi motivate andu ake kuria kabitiri urecirie nginya makro muti wa mahembe uria cieraga mahembe njira kilo 100 ri akiri guciera nyingi kilo nyingi muno motivation ni kindu gia bata muno Njoroge na nikirona bururi urugamire haha ori mundu othe ngi motivate nginya wira-ini riu no heka motivation ndaheo atuma urecirie riu nginya engineer yakiruta wira wega muno motivation is the key kama tena kama ure mai matari kindu tumeta tugane njahiko gaturekerie hau ni thutha kaida gatari coho ndugethome ndumiriri igire hihi nigetha tukirikie thoma ndumiriri igire wa mbere nyambe no nyambe ngeithi mundu gwitwo Mwalimu Jagon ni Mujagon ni njwe retirement ro iramutwara wega fiu ucoke no wageithwo ni mundu gwitwo Charles Gicira niwe chairman wa twarithia nduthi ninge no waheithwo ni mundu gwitwo Mugoro auga atiriri ati ni akwenda ask mheshimiwa governor about Kambiti Mashiana and all the Kabiti ones they are all seasonal roads arauga ku farafara icio cirorwo wega no Kabiti ward Kabiti mwena wa Mashiana ne ninge ni wagithe muthuri we haha arauga ati ni akugeithia kuma kuria biashara wa ndetagwo mundu gwitwo Kuria na wagithe ni mundu gwitwo bwana wa Nyoike Tyrus wa Nyoike na ni wagitha ninge tugicaka na family ya mundu gwitwo Mama P kuma hara Kamiti Kona arakiruzire nyina ro hamwe na Nicholas Kidualo ni andu ingi muno na wagithe ni mundu gwitwo Ndungu bwana Ndungu niwe champion holder wa black belt ya taekwondo ni uri mwita ha muthenya umwe oke ona marari ha ona ni mwari na muthenya mari ha na lango ajira make sure ndakugeithia muno ndageithika na ngwira uthi uthomere bitika thengio muno kuhurana kurwa bara ona kama uwa mugumu ni akugeithia na mundu gwitwo Ndungu wa Ajib ni andu ingiri hota kumathoma ora hamwe na muthuri weho urata wako wa haria thukuru witagwo Roka witagwo Bwana James na njira ngugeithia muno makiria na ati wahuma muno wahuma muno we ikathini wa gikaro gitondu mundu gwitwo Kamau Elive uge gutumanire mucere na ndia ya fefe etagwo Bwana James Kongo iwaruka kuria Roka ni ukuhe namba yake nigukuhe namba yake ndingithura kamucere thengio thutha kende kabari cio trust ndagutwara imwe komwe nginya kuria Murang'a by the Murang'a muthia na ngari namba ki Murang'a ndio ngari cia cithia hamwe wakirutaga wira kuu no riu ndu ndathia na Murang'a wako Njoroge
maundu ma Murang'a ndaoretwo wega na riu ndakituikanagia na murao wakwa so no ni kuri no ni njui ni kuri muna Muna Sacco muna na namu Sacco icirora mwena ucio Murang'a ni mucii mwega waingirira Keno hau ari na governor wega tauni ri ya Murang'a reho Keno ona tiga uguo he kindu ngumwira tondu Saturday ndari Friday ndari mithe ya riambatiro ria Maria kore kwa Mwalimu Njago ndigitiga kuga uguo no ndaingirie haria kwa gwitwa kagira ndigira andu etwa gituya ngeingira barabara yaku magituya nginya kagira yukite uguo ri anyway tukwaria ni nguria governor ukona kiuria ndumira namba itu SMS kuthiri wa studio 22488 tubana kanitha ni ngugwitwa muthenya ungi ndake na njoroge muno ni mweke uyu wahe ujete mahinda kwa mahinda gukiro wanga ni wega hakiri ni canjamukaga riu ni ndacoka hare metha-ini ya mohoro twambe tuthagathage tucene maigano na marahaniko umuthi marani hamwe na ngwataniro kuruma ya ODM na UDA muthenya wa umuthi no teti wa umungithaniro thank you kabisa asante sana.